Dagitari Joyce Gatiria Jage Kithure araumirire bathia ini cia ruhonge rwa githomo iria ikoretwo imuhithanitie kwa miaka mingi. Muthuriwe akihura uteti wa bururi we akoretwo na karamu na coka irathi-ini cia mathukuru matiganite ma secondary hamwe na university-ini wa Nairobi. Magikuruka nyaririni cia nyumba ya mishemanio ya KICC mothiumao makiengete mbere ya igongona ria kwihitithio. Professor Kithure Kindiki aramunyitire guoko na marakinyukia sashe kuonia bururi wothe mũtumia ũrĩa ũmũrũmbũyagia na ũrĩa ũkũihũria wabici ya mũtumia wa mũnini wa president. Kuma itũũra-inĩ rĩa iria-inĩ wodi-inĩ ya mũkothi ma kauntĩ-inĩ ya Tharakanithi, Joyce Kithure akoretwo thabarĩ-inĩ ya kwĩrirĩrio makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Rĩtwa ndagĩtarĩ riumanĩte na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gĩa PhD. Gatiria ni mwana wa mbere wa mũtigairĩ James Njage na Judith Nsura, gatagatĩ wa ciana inyanya iria maciaranĩirwo. Amũkĩrire gĩthomo gĩake gĩa sekondarĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mĩkindũrĩ kaunti-inĩ ya Mĩrũ, kũrĩa mũthingi wake wa gũtuĩka mũrutani wombĩirwo. Thutha ũcio ndagĩtarĩ Joyce Kithure aathire university-inĩ wa Moi, o kũrĩa mũthuri wake athomeire. We athomeire digiri ya ũrutani mathomo-inĩ ma chemistry na mathabu, rĩrĩ Professor Kindiki athomeire watho nginya gĩkĩro gĩa PhD. Dagitari Joyce Kithure ongereire ũgĩ wake wa degree na masters ya chemistry kuma university-inĩ wa Kenyatta, ĩrĩa akindĩrĩte ũhĩgĩrĩru wake wa chemistry na PhD kuma university-inĩ wa Nairobi, ĩrĩa aamũkĩrire thutha wa mĩaka ĩtano kwambĩrĩria mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013. Mwaka ũmwe thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩa university-inĩ wa Moi, nĩguo aagĩire na mũciĩ thutha wa kũhikĩra mũrata wake wa university Professor Kithure Kindiki, kũrĩa wendo wa watu ngeirwo na ũkĩrĩmĩrwo. Hĩndĩ ya ũhiki wao mwaka wa 2001, Professor Kithure Kindiki aarĩ mũrutani university-inĩ wa Moi. Professor Kindiki na ndagĩtarĩ Joyce Kithure marathimĩtwo na airĩtu atatũ arĩa nĩ Imani, Neema na Mwende. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio mũnini wa president nĩ aragathĩrĩirie mũtumia wake na itemi inene rĩrĩa anyitĩte bamĩrĩ-inĩ yao, makĩria we rĩrĩa akoretwo atarĩ mũciĩ agĩtungatĩra bũrũri ikĩro-inĩ itiganĩte. Many days and nights of my absence as I serve the country in different roles, I am very grateful to my wife and the children for being the foundation and providing the support that I have always required as I navigate this difficult space of public service. Area ya arĩa monanĩtie wendo mũnene mbere ya mũingĩ nĩ athomi a gĩkĩro kĩa igũrũ, na mĩaka mĩingĩ yao ya ũtungata ĩkoretwo kĩrathi-inĩ. Joyce Kithure agĩtwo ndagĩtarĩ, mũthuri wake etagwo professor. All what we have done in this world. No wendo wa mũnini wa president Kithure Kindiki kũrĩ mũtumia wake wonekire makĩria mwambĩrĩro-inĩ wa mwaka ũyũ, hĩndĩ ya mathiko maithe wa mũtumia wake. Rĩrĩa ndagĩtarĩ Joyce aiyũrĩrĩirwo nĩ kĩeha na maithori akiugĩra ithe ũhoro, Professor Kindiki amweheririe kĩanda-inĩ kĩa mwarĩ wa nyina na akĩreka arĩrĩre kĩanda-inĩ gĩake. So help me God. So help me God. Dagitari Joyce Kithure athomithĩtie mathomo ma chemistry na mathabu thukuru-inĩ cia secondary itiganĩte, hamwe na cio gaciongo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Chemusu wa kaunti-inĩ ya Nandi, Kiptewit kaunti-inĩ ya Kericho, na thukuru wa secondary wa Kithayoni kaunti-inĩ ya Machakos. Mwaka ũmwe thutha wa kwĩgwatĩra PhD ya chemistry nĩguo wambĩrĩria ũrutani university-inĩ ya Nairobi, kũrĩa athomithĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10, hamwe na wĩra wake ũrĩa wĩtĩirwo university-inĩ ĩno nĩ kũrũgamĩrĩra arutwo makĩria ya 21 a gĩthomo kĩa igũrũ ikĩro-inĩ cia masters na PhD. University-inĩ wa Nairobi akoretwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya arĩa marongerera gĩthomo kĩa university na mũmemba wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania, kũrĩmĩra ũrũmwe, ũiguano na mĩtugo university-inĩ wa Nairobi. Oho acabithĩtie mabuku matatũ ma chemistry hamwe na maratathi kĩhĩrio ũthuthuria-inĩ wa chemistry. Ũthuthuria wake ũhutanĩtie na ũgwati wa gwĩkĩra irio mĩkebe-inĩ nĩguo cikare ihinda iraya, hamwe na ũkinyanĩru wa gũthambia maĩ ma sewage iganda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Joyce Kithure rĩu akirie gũcomoka kĩrathi thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩguo gũtungatĩra bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩngĩ.
Kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi, ndagĩtarĩ Joyce Gatĩria Kindiki akoretwo kĩrathi University ya Nairobi agĩthomithia arutwo mathomo ma chemistry ikĩro-inĩ itiganĩte, na rĩu agĩtigana na coka na kuma kĩrathi kũrikia magũrũ make ũtetinĩ wa kĩbũrũri. Mũingĩ ũgũkorwo mũkũrĩire maitho kuona nĩ mĩbango ĩrĩkũ ekũhĩmbĩria wabici-inĩ ya mũtumia mũnini wa president, ĩrĩa rĩu yehereirio bajeti nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.